Mabiririe. Akiona aria mabiririe from a very noble space. Haria mari na kanyumba kanini kari ka room imwe. Na mari na TV kanini na magacoka mari na gakochi kamwe na mukari na kindu miaka 23 makihikania. Yes. Leo tutha miaka 50 ya kihikori. Akimurora. Na akirora kiria nakio. Anyita. Yes. Akiona mitaka ire hauja. Akiona nena. Akiona nyumba yo yenyewe. Akiona nyumba yo ni akiruta milioni 100. Agicoka agikia maitho nyumba thiini. Akiona indo iria ciku. Yes. After 50 years of marriage. Agicoka akirora muka. Yona na miaka 69. Anego thia muka. Akamwira ni ucenjetie muno we. Ai ni ucenjetie muno tondu riu you can imagine riria tutari kanyamu. Wari na miaka 23. Riu twina indo wina 69. Yes. Riria tutari kindu. Wari na ki? Na 23. Riu twina indo wina 69. Wina 69. Kama ndo wakahatira atwarana. Mukake mwira ikarathi. Yes. Gachini. Leke kindu tunginyua. Agithia guka na juice akigirira ki? Hau metha-ini. Akira muthuru wake atiriri. Kimani andie na thina. Sina nini? Sina shida. Sina shida. Ni sawa niko 69. Kimani ni no nguhe rutha. Uthie wethe kaire tukamia 20 iri na 3. Acoka kimwana ndi ngumiki sure. Wacoka thiini wa karumu kau ka singurumu na TV iyo. Yes. Icio no rithiaga maguru. Uguo niguo ngutigira ni ndamiki ki? Ndamiki sure. Muthuri ucio akihorera. Ina ngocio nake. Rege atia. Ogo maundu matwaranaga. Atia. Indo miaka guthie gukura. Taru hari uri ukira kumuka na kugetu nya mwega ri. Nyina ngari gikorwe mukuru. Yes. Arikorwe mukuru. Akana rikara ekuririkanagia. Uririkane. Ndinde namba ya wakiri. Yes. Mukaunane. Yes. Na acio maunanaga magathie ruraya. Agacoka agatiga indo ciake guku ikira matoni andu wao. Agathie ruraya agacoka akaigua ni urahurukire ndangioka mathiko. Muthuri je. Wahuruka ndangioka mathiko. Njega we koguo. Origo marengana tunyamu mutumia giko. Muthuri ahuruka etereirwo ke mathiko na ari ma muthuri zipatikana mathiko nginya maratiriria tondu ni aroka ati ni maga postpone okaigua ati marari makoma ma Friday no ugorio no waritie na ni turaritie nake na WhatsApp na twaria nake na ndirari wiki twari na thuri angi aragire no oneke after 1 week postpone after 1 week tukauga ati reke tukimuhe nginya Friday to ni aratwashuire ni egoka Friday ni by Friday ni akogo Friday akandika akauga ucio ni mwiri kai naguo ria mukwenda aragire ati anga athire basi anga athianga athianga kwage aki aguyoro usikaicheza maneno usikaicheza nayo ikara irido kidogo no cio kuga ati cio ikara nake miaka yo mingi ugathi kwa atari kuo ero ni thi ngiti wanyu oi agurire gikwira atiriri ni kuri maundu makome guaranteed in this life because in this life you own nothing and you lose nothing. Yes. In this life you own nothing you lose nothing. Kidu kia mbere even your life itself. Yes. Yaku nyagai arabu anyita. Yes. Gweno wikirite tha icio uracaina nayo haturo uyu na kamera eno ni muzonire ni yaku ndagika eno. Yes. The next minute no ikorwe tari yaku na ninge ona ira kana yo tamigurite ndiari yaku.
yani irari kundu kungi exactly na ndingirathire ati njuge ati ino ni yakwa ona mumithondekire yake ndagikara ugo macini ndi akiwa ino ni yakwa asa ona ndoi ikiritwo ni mundu wi Kenya umemerekagia rangwa atangiigua waragia ruga atangiigua manyita yes because it's never belonged to them manyita riu toke hahagi haya ciana ni ciaku lega kumatwara thukuru yes uthiaga atia thirikari cibo na no ino woho ndiwe ka no ino woho you can be jailed yes mahure yetiguo uthiaga atia cibo kana kuria gwa ciana no ugaga atia we ni ciana ni ciakwa koguo no wike atia no ndi mahure uria ngwenda no wike na uria ukwenda yes yetiguo twika generous rucio na ile Friday mahenjo imathie thukuru maria riu ciana yani akire ciaku rucio marutire manuthu umanengere yes makunde wega no mere no nginya manyue na mathie thukuru yes ndio niguo kamenya ciana ti ciaku yetiguo yes mutumia nurakenda ngiarie asa ucio ndo ni mugima ucio riu ona uguraritie ni ngai ona uguraritie ona ugite ati ni akura ngia cio cia ribati ona uguraritie so you own nothing you lose nothing because you don't lose anything that you never owned yes wanyita so you lose nothing na waima the no ri alafu iki kanu wathikiriria eulogy uri thomagwo muthuri kana we uthia kurorera mbica cia mundu ucio haria na haha thutha we kwandu matengeraga hau ukarora kona ni ari muthukire ni mwiri we ari muthukire ni mwiri ndaka yake ate na ni arakwira hinyererekete tondu ungirwo ni woyo ri na mbica no ri ndutagikiwa ni mundu umwe wazo gigate ni we ayo ino mahuritwo ri ino ni mbica ya 89 kaindo ngimumenya haha kaya kirekagiriria njuiri atia utengerire na hau no ngithoma haria rugano-ini ri hakoragwo handikitwo atiriri rugano rwa mutigaire guciarwo bira magiciaranirwo ciathire ciaikurukire haya kuma hau githomo na riu okorwo ni ta riu ukiandikwo kubatithio kanitha githomo kurikania he kapati gakoragwo ke hau kapati keho kaugaga atiriri ni atiga ni atiga mutumia na ciana ithatu na tucukuru twiri na migunda na miti ataratemithitie na ndegwa 4 asa mutumia na wakiria riu macenjie no heragwo ni atiga mutumia tondu ni wa mutiga fen yes anyita fen ni wa mutiga kuria twanathie gwakorwo na contention ta icio twaria ri hau handi atiga ri thiko ici andu ni maratwika open muno makandika ni atiga ciana akakwandika mutumia uhoro wa mutumia akakwandiko itoringi ni kurari na atumia teri niko ona twatumia teri yake atiriri kai ukimuhiki kai agithire ri nathie Canada nathie kuria kungi ri ni agithire arakiandikwo ki gutiri riu no ciana ni cikutigoro iri ciaku ni cio ciandikagwo ni atiga ki ciana tondu icio nicio ciena DNA yaku ana iciragia nyina ngarera DNA yaku miaka tukare na kadari ona kanini ona gatwi agithia thimwe kuma ithe na nyina ona nyina buru ndari alaki utira magania ndoro na kuhe wikaraga umenyete atia wikaraga umenyete uguo no menye uguo igwa ndakwira ore mekerathi yes niguo angigucokia kuria wekite atia waumite tiri coke tiri-ini heru boro inagwo ni mugi wa njoro girugaga atiriri ati muthuri umwe ri maguranire kamugunda na muka kuria mwihoko muthuri ucio agicoka akirwara undu abataraga atwarwo India agathondekwo
riu handu hahara mbiri muthuri ucio akira mutumia reke twendie ki kamugunda kara ka mwiyoko mutumia ucio akimwira ni athiage niwe mwite ndiri hingo kariganirwo ni hau Rego thiage ni kuga atia nigedia rero aku egurorero okua asante sana. Thank you.